Kurumirira kwambatira kwa urugari wa uteti kaunti-ini ya Kirinyaga, riu ahuri biacara nimeyumiritie makiuria atongoria kuoreria uteti kuona waya guthararia utungata kuri muingi. Ahuri biacara aya nimateteire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga makiuga nikireire makiria ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri na njira ya gutigirira muingi ni uramukira utungata ukinyaniire. Tukienda kuga thibitari citu cia Kirinyaga, ngavana witu ni arutite wira tondu kuma ria twamwingiririe ngavana thiini wa giti giake thiini wa Kirinyaga gutia ni thibitari nyingi ta matora icire muthenya wa umuthi. Kumera atiriri acio othe marathie kuria marathie magikagia social media ate kuria ya Kibimbi ate arwaru atiri ndawa ni ciagite ndienda kumera mandehere murwaru umwe ndimutware kuu tuone kana ndego thondeko. Ni mokireire atongoria aria makoretwo makiingiria uteti ruhonge-ini ruru na gubanga mirurungano makiuga muoroto wao ni guthararia mihango ya urigitani. Karia Kirinyaga ni tukwenda kwira andu acio makome siasa icio ciao meterere 2027 niguo siasa cigeka atia. Na mundu ungi urenda gwika ungrounded propaganda ciake eke na njira ciake no amenye 2027 ndiri kunene tutigaritie mwaka umwe nigetha tukiarire wetiga kunegena ni undu wa wira wa governor aborore wira waku urenda kumenya maundu ma governor ri ukakure ithu tukwira kana wira ni murute. Gukiri uguo ni moritie atongoria kuhe mweke gavana wa iguru kurikia wira uria heirwo ni muingi wa Kirinyaga hindi-ini ria miaka 3 yukite. Uguo turakwira gavana witu athie na mbere na wira na twi hamwe ta magima giaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.